Mwandiki munene wa kiama kia KNUT nĩ anĩrĩire atĩ kiama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mũkana wa gwĩtia mururungano wa arutani guothe bũrũri-inĩ wona Ministry ya Gĩthomo na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC marega gwetha kĩhonia kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia Al-Shabab kũrĩ arutani. Kiama gĩkĩ kĩrekereirie riboti ĩno thutha wa arutani ana kũragwo na ũmwe kũnyitwo mĩgwate nĩ itoi cia Al-Shabab ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. We shall from today henceforth use the power of our solidarity and therefore organize major countrywide demonstrations by all teachers, and we shall call them out, and we are telling teachers no one will protect you except yourself. The employer will not protect you. Mwandiki wa kiama gĩkĩ nĩ okereire Ministry ya Gĩthomo na kamĩtĩ ya kwandĩka arimũ TSC makiuga ũthamia wa arutani nĩ thĩna mũnene harĩ ũgitĩri wao, amu arĩa moragĩtwo mwena wa Garissa nĩ itoi ici maumĩte icigo ingĩ. The brutal and systematic attacks on the non-local teachers in northeastern region has now become a common phenomenon which calls on the Ministry of Interior and national coordination in partnership with that of Education and the Teacher Service Commission to work out an elaborate security program that would ensure the safety of vulnerable teachers, learners and school property. Nĩ orĩtie thukuru ciothe cia gũkomwo iheo ũgitĩri agĩũkĩrĩra Minister wa Gĩthomo atĩ nĩ atiganĩirie maũndũ marĩa mamũkoniĩ na kũrekereria arimũ magirĩke, ũndũ ũrĩa Magoha areganĩte naguo na kuga ũgitĩri ũrĩ rungu rwa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i. In this country, the security of life is most important. The question you are asking me now must be answered by the Ministry of Interior, who is responsible for the security of all citizens, including yourself. Maya mokĩte thutha wa tharĩkĩra ya ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa itoi cia Al-Shabab itharĩkĩire mũtambo wa ũkinyanĩria wa Safaricom na thutha ũcio kũraga arutani atatũ na kũnyita mĩgwate ũngĩ ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.